Itũũra-inĩ rĩa Ithare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa Rachel Mbua maraikara na wagagu thutha wa kũũra kwa mwana wao Ben Maingĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kwa ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na ndarĩ aracoka na mũciĩ. Na kũringana na Mbua, mũriũ arakorirwo arĩkia mathomo make ma junior secondary na akiuma mũciĩ mũthĩ-inĩ wa kerĩ kiumia-inĩ kĩhĩtũku na agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kwa maumĩrĩra make, ĩndĩ ndarĩ aracoka mũciĩ nginya ũmũthĩ. Alitoka huku on Tuesday, siku ya Jumanne. Alikuwa anaendea resort katika Kaitheri Primary School. Enye aliendea alitoka huko kama saa 2 na akafika shule vizuri, lakini kutoka aendee anjarudi kutoka Tuesday. Alifika shule na akachukua, lakini hapo anjulikani alienda wapi mpaka wa leo. Augĩte atĩ mũriũ nĩ ahetũkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ na agetwo mathukuru-inĩ matatũ ma anake wa Kĩanyaga na wa Kĩrũgũyũ oro hamwe na wa Baricũ, na ũrĩa araugaga atĩ nĩguo arendaga gũthiĩ hĩndĩ aciari ake makĩmũthing'ĩrĩria athiĩ thukuru-inĩ wa Kĩanyaga, makiuga atĩ gĩkĩ no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arakare. Wakati tulimngojea kukuja hiyo siku, next day tulianza kumtafuta. Kaenda huko Kĩrũgũyũ nikamtafuta, sikumpata. On Saturday tukaenda mpaka hospitali, tumemtafuta huko hakupatikana, hospitali zote za Kĩrũgũyũ. Jana on Sunday ameuliziwa mpaka kwa makanisa, hakuna mtu amesema mahali amemuona mpaka saa hii. Cecilia Wawĩra nĩ tatawe wa Maingĩ agĩtarĩria wagagu ũrĩa makoretwo naguo rĩrĩa maramwetha, kuona atĩ nĩ mathiĩte mathibitarĩ-inĩ mothe nao matigana kũmuona. No aciari make maraugĩte mekũmũtwara Kĩanyaga. Ũndũ ũcio rĩu tũgeciria no gũkorwo nĩ ũndũ wa kuga egũthiĩ Kĩanyaga na ndarenda, tũgaciona okorwo ĩmwe nĩ koci ya gũkorwo ataki. Nĩ tũmwethete mathibitarĩ, tũkamwetha nginya mocarĩ atumpati. Twĩna kĩheba kĩingĩ mũno tondũ no gwakĩa tukaroria ngĩti. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkiuga atĩ ĩrĩ na mwĩhoko mwana wao nĩ egũkorwo agĩcokereria na mũciĩ, na nĩguo maranĩrie na nĩguo kĩeha gĩkorwo gĩkĩmathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ithare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.